Jomo Kenyatta University of Agriculture and Technology jikite BCom gagi kati finance ga major na finance ni wake na rikuga ni kogo we ni wa graduate re ni ono reko nyitanite ni graduate haya ni juke naguo Nyandarua kuhana atia Nyandarua ni kwega no heho nyingi yes na ngugiciria mudi ria kirikuo kiri ya Uteti na to tukire kihinda kiu gia siasa na message ira turakimahunjiria message ya thayo ni to ni turakimera twatigio mieri meneni ni gukira iri na tungituika ati uguo ri uraigua andu acio turugamite ite ni twahitithania aikaria Nyandarua ithuĩ ni ithuĩ tugutigwo tukirwa mundu egutigwo akirwa na neighbor wake na ateti nao mohe mirigo mehere koguo ithuĩ turahunjia message ya thayo ukiaria ugatiga gukiaria cigo turithio cionge ugatiga gukicogera ngui ugakiaria gukiendia kioneki ritwa gitagwo Wanjikwa Mhuhu ngeithie muikari wa Nyandarua haria hothe arumba kumo ha flyover kundu gwitwo Kenton guthie uguo tugereire mwena wa Gibibiri kundu gwitwo Miharati kwa mutumia witagwo Wafita murata wakwa na Sifu wa ngari wa Methwari Sifu ni my colleague kuria county assembly ya Nyandarua tugithie uguo tugereire Karau ni ku headquarter ya Nyandarua tuthie kundu gwitwo Njororoko turikiririo Ndaragwa ni kuri kundu gwitagwo Uruko ndio kani uri waigwa ritwa Uruko ndiko we wagerera haria Laranasi gwi kundu gwitagwo Uruko Ndaragwa na kungi gwitagwo 91 nikuo muico hari uguo na thia ukahituka njikazi ukaingira uguo niguo ndikimageithia handu hothe maruma na ritwa ngiuge njitagwo Wanjikwa Mhuhu na currently kwa ihinda riri DMCA thiini wa county assembly ya Nyandarua no ni turagikorirwo twahinga bunge ni gwetha riu gwetha kura no magethe kura ta njira tiriri kwanyu atumia ara marenda kana andira marenda giturwa kia maito wa county wa Nyandarua tondu giturwa Sabina ni atuhireretwo ria maito wa county ona kwanyu no ona wakwanyita mami mwega andira marenda ku replace kana ona mami mwega ni mwe andu aria anana marenda giturwa giki kia county ya Nyandarua karike giturwa giki kiraguciriria andu igika kina ki ingiuga wa mbere ri makiria muno gikiona giti gikiguciriria andu aingi uguo ri gwiciria mbere nene ni gugikukorwo nginya performance yao aria marakiriho no ikora giti gikiguciriria andu aingi ti gukionania uri urakiriho hihi ndana kinyaniria ikiro to tari ungirora gwitu uria wiho aumite kundu gwitagwo Ndaragwa na kou Ndaragwa kwina atumia atatu angi marenda giti kiu ugakiona riu koyo ni constituency imwe kwina andu acio na constituency icingi keri no njuge ni uhoro wa history ya giti giki ri andu magathie marorete na atumia wa mbere magakigain confidence na atumia magakiona kweri nama utongoria wa atumia no uhotekeke na ni tugikoretwo na giti giki ta muigiri koguo no njuge over and above gukorwo ati hihi andu ni mararora makona performance ya aria marariho keri ni gukorwo ati mweke ni wahingurire atumia na atumia magikirora makona ati gugicidana na atumia gwiciria ni meciragia ni hahuthu no haritu muno gukorwo ati ni giti reserved ni gia atumia ri andu hi ni maroraga na makona ta hi gukorwo tugicidana atumia gwa atumia ni hahuthu no ti hahuthu no ni advantage na ni mweke kuri utongoria wa atumia tondu eventually giti kiu uri okahota agakorwo mutumia koguo ni hagakorwo hongereire representation ya atumia thini wa bunge twitaga National Assembly. Haya Philomena kwanyu ni 10 na kuo hi no kono maundu ma matumaka niki gatuma nakuo andu 10 ni gwitikania na Wanjiko no ru ningi njoke nyongerere na kuga ri ni rio ritaria gatatu kuma hindiria twaheirwo gitigi kia affirmative action na ni ngugiciria riu ni kithiete gicinkite thini wa meciria ma andu na atumia especially ati iyo niyo nafathi ria njega muno mundu kwenda kurugama ithenya ria atumia angihota kurugama a represent andu na agiteithiririo kuria-ini wa bururi no tongoria wa atumia thini wa bururi wa Kenya atiriri Philomena njikare hariwe ni ta ukitwo wega wira wa giturwa giki ate ni ta ukitwo wega wira wa mutumia maito wa county kana woman rep ni ngwiciria ndino tauku ni arendwe ke atia wira wake ni uriku leke nyambe na kuga andu ni makoretwo makiuga giti giki ni tari wastage ya taxpayers money actually titagi koretwo giki understandwo na ndiwiciria no Nakuru ni ngwiciria ni bururi-ini uri wothe no ngwamba kugweta atiriri mutumia uyu county woman representative ni mu member wa bunge ni member of parliament koguo ekaga representation na ni ekaga legislation oversight otoria mubunge ori ogi wothe ekaga the only difference ni ati
mutumia uyu arugamagira county as a single constituency. Cio niguo ndu wa mbere ingenda andu othe mamenye. Undu wa keri ni ati mutumia uyu ni akirugamaga ithenya toguo toiga giti giki ni kia affirmative action kana ni kia giokire as a result ya 2/3 gender rule ku ensure atumia kwena representation ya atumia nene thini wa bunge ira hitu tari twahota gukinyia gikiro no igithiete na mbere oguo ni ari na wira ungi I would call it an added responsibility ya gukiensure atumia ni marugamirirwo project cia atumia iria mareka ni ira sponsor ni thirikari kuhitukira funds iria ara receive ai gwiciria uguo ni guingiamba kuga kwa ihinda riri. Thank you. Ha raketuga kuriwe gitura gikaingi atumia marakihũthĩra ta kwanjĩrĩria thabarĩ yao ya ũteti no imagine county ithano ni iragubatara urure ku ti logistically mutumia ndagũkorwo disadvantage hena mathina mutumia aragerera gicaria utongoria maingĩ mũno njuge tukigweta gĩtĩ gĩkĩ wa mbere ni mweke mwega mũno batoguo my sister haha raiga ukoro wa ati tukiuga no ko ni budgeting process when urarora budget na ritho ria mutumia niguo rikirorwo okoro ni ta tugika budget ya our primary schools we mutumia ni ugwiciria ni undu wa hygiene ya tuiretu ni tugubatara boreholes masukuru-ini maitu ni undu wa airetu aitu ni tugubatara sanitary towels ni tugubatara maundu mau mothe in the budget koguo mutumia ni akoragwa kiengender budget na kumirora na ritho ria atumia. Correct. However ni makoretwo na challenges nyingi na challenges ya mbere njuge tari warora korwo ni member of parliament ni ari fund iria twitaga national government CDF ni ari na NGCDF na ugakora ni kigina kia milioni ciragikira igana per constituency warora korwo ni giturwa giki kia woman rep ni akoragwo yes na mbeca ici twitaga ngaf no ukoraga ni tubesa tutari tuingi ciagikoci milioni mugwanja per constituency ugagikora ti mbeca nyingi no ndireciria ciina manager ureciria uhoro wa atumia ni mbeca cingikorwo igika magic matura-ini maitu na ndireciria ni turorete matura mamwe ta guku Homa Bay naku na tukona cikigura bathi cigiaka thoko gwiciria wega no gucirora ugikorwo ugiciria andu na ugiciria uhoro wa continuity tondu hama ni njega mathafuria ni mega na indo icio ciothe ni njega no problem ni atiriri wanengera itura riu hamari ni makahota kwikirira ite rucio ningi no magabatara ukorwo kimekirira ite wamanengera thafuria ri ni wamateithia no herevo utana makiria koguo ni ngauga ni twagirire tukorwo tugicirora in terms of taru ni ndita wanju kwa mu ni ndiraiga ni gold lobby uria tuko na resource center onako resource center ati mwe main o tugatao kao kanini ugathondekera atumia a resource center ati hari atumia acio maumira to gwito Nyandarua tukiri arimi atumia magiko mugunda maita maingi mutumia ucio umira mugunda hwaini ri agithie uguo uria mathia atumia gucemania itate ciao akagerera hau resource center ugathie ukamwe empower na skills oko ni uria wiriragiria kuruga professionally to gukiruga ni moi kuruga uria wiriragiria gutuma aria mangienda gukorwo magithondeka mathabuni ukona ri wa mu empower na skills icio mutumia ucio arabatara capital kanini athie anjie kawira gake ga kurugira atumia keki aumira mugunda akoruria tukeki ku town akoruria mathabuni agakorwo agikondo ugukorwo agikira ciringi mihuko yuria tugaga atiriri ungionia mundu uhoro uria twaragia kana narrative karia tugaga gutega thamaki na kumuhe thamaki ugakorwo riu ni wamuonia gutega thamaki handu ha gukorwo kimuhe thank you haya we nawe ndaigua wina background ya finances na ndaigua to teithagia atumia uhoro wa nginya gukinyira credit na ku access credit no tambe unjire atiriri wiro wanyu kana gucaria giturwa gikiri ni kuraiga mutumia at a disadvantage especially kigira utetine na watara kwa kwina tukunaga ni 7000 km square kurora na ikuruti kaundu kahuthu yeah in terms ya riri in terms ya ukiingira uteti agikorwo kwambiriria na giturwa kinene o uri gutigukuiga thina ine nginya ndu gubatara resources nyingi makira mutumia na neho aturanjiriria uteti gwenda kuga atiriri na ni muonere wakwa yes gite kiu kia women rep gitire no ritu munene mundu gwitwo Njoroge ta uria giti kia ward kingikorwo kino ritu munene okay no tukorwo hitukirora issue ya resources no cikorwo cikibatarania nyingi tondu county kiri njarie no riu ningi warora maundu maria ona tugio na management ya fund ria iho gitire bara nene na ningi ukikate na atumia enzakori atumia ni mari wigiririku thiini wa siasa na nikwenda kuga uguo tondu no nyonete ndakwira turi atumia 10 thiini wa Nakuru no kuigua ta kwina bara ta kwina kurumana ta kwina maundu kuthukaniria maritwa atumia hau ni ateithie koguo igakorwo na raithi
guthie ko represent andu thiini wa county ona gukira hihi ici ngine to ne njiguite andu makiuria niki wambia na gite kinene uguo endu ngiambiriria na MCA endu ngiambiriria no ngwire ona mbeca iria irahuthika ni andu ateti magietha ite cia MCA no ikorwo cie nyingi makiria gukira kiria giki kia women rep nä atwä maundu marä a ngä ciria gwä kana kinya å gä wake nona maundu nä megiä horo wa gå thondeka resource center we må tumia å rä wä kå rä a na ikuru å rakwä rorera rä na ndaigua wanjä ra wä kä te mathabu na makä ria maundu megiä public financing nä atä angä gunä kana gä thomo kä u gä aku na å gä å cio wä naguo na nginya å ndå å cio wä kaga å må thä nä kwenda kå gweta njuge atä rä rä må ndå gwä two Njoroge atumia nä mebangire na to atumia andå nä mebangire å ndå wä giä gwä teithä rä ria kuona handå mangä gä ra tå beca tondå ndakwä ra ndutaga wä ra na ikundi tå citaga cia ngumbato ũguo nĩ ũgũkora andũ nĩ mebangĩte nĩ mokaga hamwe nĩ ũkuoya rũni na to ti 5,000 kana 10 ona 100 nĩ kũrĩ andũ nyonete mũndũ akĩoya nginya ona milioni 1 thĩinĩ wa gĩkundi no rĩu thĩinĩ wa kũrĩkia kwĩbanga na kũgĩa na access ya finance rĩ ĩyo tiyo end hau tiho twendaga atĩ o gũkorwo tu twĩna mbeca ndĩroya mbeca nĩgetha ngeke ũkũria ũkũria ũyũ wakwa niĩ nĩguo ndĩrageria kũrora kana ũndũ ũrĩa ingĩenda kũria kana gũteithĩrĩria especially thĩinĩ wa mbunge ngĩrepresent andũ nĩ kũmũrĩkwo ũkũria ũrĩa tũreka tarĩu korwo nĩ ta kũndũ ta Naikuru tondũ mũndũ nĩ oya mbeca mũtumia nĩ oya mbeca na thiambĩrĩria kawĩra gake na ngũheana example njega mũno tondũ nĩguo ngĩkoretwo ngĩka nĩ njĩrĩka kũhe mũtumia rũni akoya rũni rwa 150 agakorwo nĩ ngũkũ akũragia na agĩthiĩ na mbere na wĩra ũcio rĩ covid ĩgoka na covid rĩrĩa yaingĩrire rĩ andũ nĩ magĩtuĩkire affected mũno thĩinĩ wa mĩrĩhĩre ya marũni mao no ngĩrealize mũtumia ũyũ we nĩ ararĩha mbeca ũrĩa kwagĩrĩire in fact even better than hĩndĩ ya gũtarĩ covid so I decided ngĩciria ndĩmũhũrĩre thimũ ndĩmũrie okay it's awkward no rĩu ngĩrĩra atĩrĩrĩ akĩndeithĩrĩrie ngĩmenye nĩkĩ andũ arĩa angĩ matareka ndamũhũrĩra ngĩmũria Lucy kuhana nĩkĩ kĩratũma hihi ũhote gũkorwo nĩ ũrarĩha wega to ũtũteithĩrĩrie tũmenye nĩkĩ anjĩrire atĩrĩrĩ manjĩtaga mwarimũ COVID to me is a blessing in disguise. Icio nicio ciugo iria hũthĩrire. Kimuri blessing. Tell me more. Kĩnjĩra mwarimũ niĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa ngoretwo ngĩkũria ngũkũ na ngĩendia matumbĩ. Ndirĩ ndahota kũgũrĩrwo matumbĩ ũrĩa ndĩragũrĩrwo thaa ici tondũ boda nĩ hinge. Matumbĩ ma kuma Uganda matiraingĩra. Koguo itumbĩ rĩakwa nĩrĩo rĩrambĩrĩria kuoywo. Ngĩmenya nĩ hakoretwo hena challenge andũ nĩ maragĩa na access ya mbeca na makaruta biacara no biacara ici rĩ itiratuĩka protected. Nĩgetha ũkũria ũyũ rĩ ũtuĩke sustained tondu to ũmũthĩ ũkorwo wĩna ũthiũ wa na mbere nĩ ndauma kĩrathi-inĩ kĩa ngũkũ igana ndathiĩ kĩa ngũkũ 200 ndathi tondu ũcio rĩu nĩguo kũria koguo kĩrĩa tũracaria rĩ kana niĩ kĩrĩa ndĩracaria thĩinĩ wa gĩturwa gĩkĩ rĩ nĩ gũkorwo ndĩ mbunge represent andũ a Nakuru tondu Naikuru kĩrĩa twĩkaga nĩ kĩndũ gĩtaga mũno mũno nĩ ukulima kwĩna biacara no mũno mũno nĩ ukulima na nĩ ũhũrĩtwo na njĩra nene mũno na nĩ kũrabatarania thauti mbunge ya gũteithĩrĩria andũ na ũtananjeheria hau ona ngo nĩ ta issue ta ya waru tondu rĩu niĩ ndĩragweta maũndũ marĩa nyonaga nĩyo njoyaga ta waru nĩ ũkũigua Wanjikũ ona akĩaria tondũ kwao nĩ kwa waru biũ niĩ ngoretwo ngĩhe andũ mbia koguo marathi gwĩka farming na tũmaũndũ tũigana ũna waru taru andũ aya makoretwo magĩkũria waru moro mũcorue kĩrĩa kĩu gĩthiĩ nginya ta Kĩrĩngĩti naku ngwenda gũkwĩra nĩ kũrĩ ihinda marahetwo waru kĩmera gĩgakorwo kwĩna kĩmera na waru icio nĩ gũteanga tũrateangaga tondũ itirĩ na kũgũrwo kana ona ngo nĩ iragũrwo na bei thĩ mũno no twacoka twaikaikara mũndũ gwĩtwo Njoroge rĩ tũgĩkĩigua nĩ twĩna franchise twĩtaga KFC gũkũ bũrũri-inĩ na nĩ tũmahete market tondũ kĩrĩa gĩatũmire ma invest gũkũ rĩ ma investite tondũ kwĩna population ya andũ milioni 50 mara offer market kũrĩ product ciao no tũkaigua mena ũnyihu wa waru tondu supplier wao ni Egypt tondu supplier ya wao Egypt ri kwina low supply ukeyuria atiriri tondu no kwaingĩrirwo thĩinĩ wa agreement maundu macio no thirikari ĩngĩtũteithia no watho ũngĩtũteithia nĩkĩo kĩratũma njuge niĩ ndĩrenda kũingĩra mbunge kũ represent ũkũria rĩu wa bũrũri rukoria kĩũria harĩa atiriri nĩndakĩhe mũndũ akahande waru ĩka 5 gũkĩra ĩmwe ndamũhe mbeca no nĩ akũria waru ici akandĩha na kengo itikũgũrwo no nake agacitwara ku. That's a very good point. Tareke kuri we ũgĩtuĩria waikara Nyandarua rĩ nĩ mathĩna marĩkũ ũrona ta matatũ ũguo me common kũrĩa Nyandarua ũtarĩte Ndaragwa Njororoko Karaũ Kĩbĩbĩri nĩ Kĩbĩbĩri na Kĩnangobu gwĩciria Nyandarua o ta ũguo tũrakiuga rĩ mathĩna marĩa maingĩ wa mbere nĩ gũkĩaga market na gwĩciria tiri mweka na merĩ tuonaga TV-inĩ atĩ
ati iria nä gå itwo rä raitwo mboga nä gå itwo ciraitwo nä he ciraheo ng'ombe waru gwiciria rä u wa mbere nä makoragwo of course matakĩrĩ na market ya indo iria product ciao iria makĩrutaga mũgũnda na gwiciria mena ũrũgamĩrĩri mwega na ũhoro ũcio ningĩ ũragĩũka representation-inĩ thoko ya indo icio citiagĩrĩire gũkorwo cikĩaga tondũ no gũ streamline mawatho marĩa twĩ namo in place tumathondeke makorwo me mega. Wa kerĩ no nginya marore nginya governor ũrĩa ũgũthurwo nĩ tondũ nĩ ũkĩũĩ agriculture nĩ devolved na ngwĩciria mau ona ti mathabu makorwo me maritũ mũno tondũ no governor kwa governor makaingĩra into agreement tondũ gũtingĩkorwo atĩ Nyandarua nĩ waru tũrate na Turukana nĩ kũhũte kana icigo iria ingĩ cia bũrũri wa Kenya nĩ hũte. Mau nĩ mathabu mangĩhota gũsolveka raithi. Maũndũ marĩa mangĩ ngwĩciria tũgĩkĩrora ũhoro wa atumia aitũ nĩ makoragwo na mathĩna maingĩ mũno na Nyandarua nĩ ũkĩonaga nĩ gũkoragwo na cases nyingĩ ũkaigua nĩ kũgĩire cases cia gender based violence ũcio nĩ thĩna Nyandarua ũkoretwo kuo na onaho ngĩciria ũhoro wa gũsolve thĩna ũcio over and above mawatho marĩa tũgũthondeka no nginya tũkorwo resource center ĩyo tũmĩ incorporate ĩkorwo na counselors na ĩkorwo na handũ tuge to mũtumia ndangĩgĩtuĩka ahũragwo mũthĩ akahũrwo rũciũ akahũrwo ke na ndarĩ gwa gũthiĩ Koja na hosha matajigwa anake no mareita bado no mareita mathina ta mau actually ma mental illness no mathina tũgũkorwo namo magĩkĩrorwo na ngwĩciria kwĩna resource center tondũ ona tũkiugaga mathina nĩ financial na nĩ mathina ma mũhuko andũ acio no nginya makorwo makĩgaidwo na magĩkonia atĩrĩrĩ mũtũrĩre ti mũhũthũ to kũndũ guothe gũtikĩrĩ kũndũ gũtakĩrĩ na mathina kũndũ guothe kwĩna mathina no mangĩkorwo he mũndũ ũramahe mwĩhoko mwanake ũcio he handũ angĩrokaga o mũthenya no kwari onaga ciringi igana kana ciringi magana merĩ gũtirĩ hĩndĩ tũngĩcoka kũigua atĩ nĩ kũreitwo kwĩna mathĩna ma andũ atĩ nĩ mareita mathĩna ma andũ atĩ ĩtona imwe violence icio kĩonaga cia kĩmũciĩ ciũkanagĩrwo na thĩna ũgĩkoretwo wĩ wambĩtie wĩ financial ũgoka ũgatuĩka thĩna mental mwisho ũgatuĩka thĩna nginya ũgĩcũngĩrĩria gĩkuũ. Haya ta njĩra atĩrĩrĩ twacoka kũrĩa gwaku Naikuru tondũ Naikuru ĩkĩrĩ nene ĩna icigo 11 cia ũmbunge he mathĩna mũtumia aragerera agĩcaria ũtongoria ona kana nĩ gĩtĩ reserved kana nĩ gĩtĩ kĩkĩ gĩa kawaida mathĩna mekuo wa mbere nĩ ũguo ngũgwetete hau kabere gĩtĩ gĩkĩ nĩ gĩkoretwo rĩmwe gĩkĩhũthio na gũthara ũkona kĩrĩ gĩa atumia na ona andũ kũrigwo nĩ gĩakĩ ti rita rĩmwe thiĩte handũ ngabũcwo kwamba ku explain nĩ gĩa kuga atĩa na gĩo how did it come about na andũ makona ũkaigua na mũndũ nĩ arakwĩra we ona thiĩ gũthurana kĩu ndakoragwo ndamakagio nĩkĩo atĩ ona aroaga no mũthaka koguo ĩyo nĩ challenge ĩmwe. The other challenge of course nĩ issue ya finance kũhota gũkĩthiũrũrũka kaunti yothe na generally nĩ ũndũ wa gũkorwo twĩ patriarchal society andũ maita maingĩ mũtumia nĩ ũkoraga although nĩ tũthiĩte tũgarũrũkĩte na kwagĩrĩire no niĩ nĩ ngũheana example handũ ndathire na mũndũ mwanjĩrire atĩrĩrĩ ngakũhe kura rĩrĩa mũthuri waku agoka gũkũhoera rĩu na wĩna bata na nginya kura ĩyo ĩmwe ndĩna bata nayo ndĩna bata na kura ĩyo rĩu wagĩthikĩrĩria ũgakĩona hatikoretwo he hahũthũ but we are up to date ũcio wamwĩrire atĩa no nyende kũigua wamwĩrire ndamwĩrire nĩ ngũmũrehe nĩgetha akĩhoere but ngũkĩenda kuga no nĩ tondũ wa harĩa tumĩte na of course andũ no magĩkoretwo makiuga atumia makĩgĩa no tongoria nĩ mathiaga overboard na makahana ta marahinyĩrĩria andũ ona no wĩiguĩte andũ makiuga girl child empower boy child ni like andũ mageciria ta girl child empower go at the expense of the boy child which is not true. Rĩu koguo to issues tu nĩ ũrakora twĩno ũritũ mũno hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arakiuga. Haya kĩrĩa ngũka kũrĩ we nĩ ngũkũria atĩrĩrĩ we nĩ kũheo mbeca cia gaf na kwĩna governor na ciake na MP na ciake ona MC no marenda ciake ũgũthiĩ atĩa rĩu no ũgũthikĩrĩrio mũno na no ũgũthiĩ nĩ kwamba kũnjokeria kĩu ũhoro wa separation of powers mũndũ akamenya wĩra ũrĩa wĩ wake no akora ndũkũgũra hama nake MP nĩ okire agũra kĩndũ kĩngĩ ngwĩciria wega rĩ no gũkorwo already mũndũ kĩroto kĩrĩa ena kĩo rĩ mũndũ mũikari wa Nyandarua kana mwananchi wa Nyandarua niwe supreme end of the day koguo niĩ ndirona hena thĩna ingĩkorwo MP nĩ oka ahe kana nidi 5,000 na niĩ njoke na mbeca cia ngaf
ndikongerere ngiri igiri governor nake okena basari yake akongerere ngiri 3 mwana ucio end of the day ni achieve kiria kwenda ku achieve ari kio githomo koguo ndirona handu ni role yakwa na ya MP na ya ayo wangi othe igukorwa ati ki override so long as muikari wa Nyandarua niwe orateithika ri hatiri handu tungiuga ati roles icio ni irakorwo siki override tukiaria uhoro wa mathina maria tuonanaga na mwatumia gwiciria from across board ona ti ati gukorwa ati kana gite kia human rep kana kiriku mutumia ni akoretwe disadvantaged na level disadvantaged akiingira siasa-ini koguo already ona utana hingura kanua kwaria so long as we mutumia already ukoragwo rutitwo max okwa muthuri kuheagwo mukumakagirwo out of 10 we ni ukoragwo ruzite ciaku ta 3 kana 5 ni undu wa gender peke yake ni undu wa gukorwo tu mutumia ngikorwo riu wekire mutumia munini max cigathie ciikite ati kabo kali ni uhikite ni ukamba kurwa atirire we abothi uhike abothi ugie na family abothi maingi muno every day no nginya urio maundu maria muthuri ekaga in politics we mutumia ungimeka ujajagwo 10 times Ashley koguo na njira ngwita ruta ru tuge muteti muthuri angirugama arumane na muteti mutumia angirugama arumane matingikuo ndu umwe na hanini in fact no wone muthuri akirumana akihurirwo ruhi no wewe mutumia warugama andu makaiga mundu mukaka makaria turutugo tutari twega ucio ni ati arageria gutwira not forgetting ati ona nginya hindi ngi na twanona atumia magi subject to physical violence koguo renda kunjira koroni ya atumia manyititwo na scandal imanyititwo na arume ona matingiukira ndungihota gukira na nitugikoretwo tukiona history ya maundu mau igithie na mbere ugagikora no atumia ngoro ciao ni ukoraga ringi ni iraremwo gukua maundu mau mothe maritu tugicoka ni gukuria riri ngikuria ni kunjira how do you overcome that na going forward uhoro wa utongoria wa atumia tukuria Philomena turi kuria Naikuru ni wanjira kwi kabira nyingi muno tego ku Nyandarua no kore gikundi kio dominant kore ni ukora kwina kabira nyingi yo nayo ni ra play part nene hari uhoro wa nginya muhoero wa kura tondu gwikumwo guthii ugakora atumia ni matugiritio kugakora nginya atumia ati atugirie kuringana na unduire wa kabira itiganite unduire witu ni umwe gutekumakania andu moimite kabira iriku ucio turoiga wa gukorwo mutumia hihi ndakoretwo appreciated ta mundu ngihota gutongoria andu riu koguo ndigwiciria ni no ikorwo ina issue nene ni tondu wa gukorwo ati twi communities tofauti but basically tondu bururi uyu ni ukiri to issues twigie political parties hari andu mari ni tondu wa kabira yao ri riu iyo niyo challenge iri ungikorwo nayo ugakorwo tondu wa uria mwina kabira nyingi noguo andu mena affiliations tofauti urafatara ku convince nigetha maone leadership hatari ku affiliate na any political party taru urarugama we mundu independent ni ndirarugama ndi independent yes niki gatumire wicire guthi independent tondu no gwenda gukorwo ndi na independent mind ge represent andu Nakuru tondu ni gwenda kuga mundu gwitwo Njoroge ni tuonete 2013 ni twekire githurano na tugithie kindu twetaga thuti 2017 tugika uguo na andu magithie thuti no hindi aturarikagia bunge no ya miaka iyo miaka iyo 10 twaheanire kuma 2013 nginya riu ihinda riria 2022 gwenda kuga tutingiuga andu matingimenya mekia makiriku uguo ni kuga atiriri ndirenda gukorwo ndi independent nigetha ndatonya thiini wa National Assembly represent andu a Naikuru na interest cia Nakuru gukira ku represent a particular party na nigoka nigetha ciko section mwisharu waje ku compose kira gutigira muikari wa Naikuru na keto mathane mathiru haya ciko tanjira atiriri wajira hena mathina maingi muno muno atungio muri kwaja we mundu mwithi maundu mura mavakamu atia na nikirenero kikurerera muikari wa kuria Nyandarua gwiciria niona slogan yakwa ndirauga ni Nyandarua tunyitanire regardless ya kana ni mbeu njithi kana ni muthuri kana ni mutumia end of the day thuothe turikaria Nyandarua na gwiciria kiria muno kitumaga hote kuthii na mbere ni kiroto giakwa hari wira uria ni nyonaga ingihota kurutira muingi wa Nyandarua na ona okoro kuri kuguo githiaga ugakora na maundu negative ni nyendaga ku overlook maundu mau matari mega ngaririkana handu hamwe ndathire ngiteithia kana kena wathe ngithie ngiteithia kana gatangiathire cukuru maundu maria handu ndathire nginyitirira mutumia wari na gathina fulani na kiroto kiria tukoretwo tukigayana na andu a Nyandarua tondu kundu kuria kuingi ni kuria thiaga ngamukirwo wega ri ndithiaga ngarora ati kuria itana mukirwo wega kana kuria ndorio muthuri waku eku kana kuria ndorio we abothi ugie family maundu ta mau ngarora kuria andu marathie na magakorwo fiu ni manyoteire utongoria mwega ni manyoteire urugamiriri mwega ni manyoteire gukorwo
na uhuthiri mwega wa mbeca ici cikiheagwo office ya woman rep ucio niguo nduria uheaga hinya wa guthie na mbere o muthenya muri andu anana urona atia gwiciria uria tutwaranite na andu anya Nyandarua ri nie ndina mwihoko munene muno na ndina conviction nene muno ati mweri kenda wa kanana aikaria Nyandarua ni magathie na ma confirm Wanjiku wa Muhuhu to siasa iria nie ngoretwo ngihura o guo ngwambitie naguo ni siasa cia thayo ona gukorwo ni kurakorwo na aria turacindana nao kaigua ni maragithie magagikugwetana ndeto itari njega ni ndingitikira gugithi kumacokeria to ndakirora ni ndirakiona aingi aria turacindana nao ni rika ria mami vitu na noe ni mahitia na ugikuyu ngigithie gukirumana na mamu wanyu ndio akigwatira kirumi koguo ni uria ndirathie ungiaragia na tukiaragia na ngionagia muikari wa Nyandarua ingikuruta ikinya riri gutwara ikinya riu ringi atia giti giki kia woman rep ngigutaithia atia na ni gaps iriku ngoretwo ngiona tondu kwaria makoro hatire da gaps ndingikorwo ati ngithiete kurugama ni tondu ndirona giti giki kana mweke uyu no uteithie ikaria Nyandarua gukira uria ukoretwo kimateithia miaka ewe koretwo ho ndina kuri konyine Nyandarua ha gwitu ni Nyandarua thiini wa ward itagwo Jabini Kiburu thiini wa constituency iria ina ward nyanya niyo ina kura iria nyingi muno a third of the voters a Nyandarua maumite thiini wa Kinangof constituency kou ni kuo njiarirwo na kou no kuo mucie gwitu na no kuo ngiikarite ona thaa ici niguo ndikire ndirakiona kungi gwa gugithie ndiwega bana haya we ciarirwo Naikuru kana uria wa Naikuru na no wega andu makakumenya kwanyu Naikuru ha guciarwo njiarirwo kundu twitaga Rungai constituency itura twitagwo Solai no riu gugiikara kuria gwigwa kwa mucini Nakuru East constituency Nakuru East ward okay rugi twire ni ciugo ciaku cia mwisho kuria Naikuru ri magigunika atia kana atia magiteithika magigwa ni Philomena watuika woman rep wa Naikuru undu mwe gwenda kwira na kwirira andu a Nakuru ni ati mangihe kamweke de ma represent thini wa bunge ya kitaifa ni ati one I will represent them nego nitawawakilisha ndigikoyoke nego marugamirira interest ciao nego cineana uria kwagiriire tondu ni hakoretwo hihi hena gap tukaga kuona hihi ta turona mundu uraririria maundu maria matwigie no ni gwenda kwirira andu a Nakuru ni ngukorwo ngiaririria maundu maria mamwigie muri inyuothe tondu ndirake represent county yothe ti atumia tu atheri ni athuri anake ona iritu uhoro wa ku ensure mbeca ici turaria uhoro wacio tucietaga cia ngaf ati ni cia kinyirira o itura ugakorwo kwina ona ngorwo ciina onyihu ni gwenda kuga cihuthikite uria kwagiriire kana ciina proper management ni ikuhota gukinyira ward ciothe 55 iria twina cio thiini wa Nakuru county na ru kwoguo muikari wa Nakuru ihoya riakwa ni ati tariki 9 mweri wa 8 ni ugwitikira ngako represent thiini wa bunge ni ugwitikira kukahe kura go represent thiini wa bunge na maundu maria mothe matwigie atumia ni njui ni tukoretwo tukirira ni tondu tuoya mbeca twathie gwika kugeria tu maundu twathie kugeria tu biashara hena kwaga gukinyanira kwiho ni tuguteithiriria ona gutigirira andu ni maraheo training cia gwika biashara na twagwika biashara even to ukinyia products cia thini wa market kana kuria mangikigurirwo indo icio nigetha uthii wa na mbere uthii na mbere kuoneka na njuge kaundu kamwe tu hihi ngirikiriria ngwenda kuga ni turi na bata muno ta bururi ku ensure ati local production itu nirekirirwo muno tondu unemployment ira twinayo ya ayuthi ni nene muno ikoretwo inene muno na ona ngoro hihi no gukorwo na thirikari giteithiriria andu na mbeca iria turakigweterwo ri no nginya hihi tuhote kwi build twambiririe kwi build economic activities cito ciikwate cimurikwo muno ni thirikari iteithiririo ukuria uteithiririo nigetha tugie na more employment niguo ndero ndimugije ni muthuri ugitwo John Kefani tere kama woke nigetha turikire tondu mathaa maitu ni guthira marathira John Kefuna ri aranjira maraturira mena mutumia yake gwitwo Lui merorera makona nginya utongoria gatagati-ini kanyu kana thiini wanyu ni marawona me haria Turitu Gardens mundu ngi gwitwo Dr. Kamawala neti ucio ndungirigwo niwe no akuri aranjira ngeithiria ciko wa Muhuhu na ungetherie Philomena mundu ngi wanjira ndimugeithie ni Njenga wa Kenya Power Kenya Power njira andu acio mena power ni warorogwo ona the power in women na kiria tukirikiriria tondu mathaa maitu ni guthira marathia gweterera kama unigetha oke orie kiuria gake kimwe nigetha tukirikie mwacoka kuria mwacoka Nyandarua geithia andu the Nyandarua thiete handu hetagwo
getagwo Gathara matura mau ni ngukorwo ngimaingira muthenya wa umuthi Gathara iha Gathara ward ni yo wauma haitu Njabini ona matura mamwe nguthie me ward ya Njabini Kanyawa Kamrembo ni matura ndirathiite matano andu macemanitie ni tuguthie o tukiaragia na tukiroraga gwetherera wagiriru wa Nyandarua na ni undu mwe ndiramerera ni ati okorwo he hindi Nyandarua megukorwo makiigua thiini wa thirikari nene mugambo wao ni uraiguika ni hindi ria Wanjiku wa Mhwe gukorwo human rep wao tondu gutire mweke wao wa mawira ona umwe ngwitikira ukorwo te kumakinyira ni ndire hakikicaga ni kigina kiria gikiao ni toni ukoraga Nyandarua guku thirikari nene ni twagaga representation ni gianeka okorwo ni budget ni ndiritikagira ona gathumuni ona kamwe gakunywo haria kegie gukorwo githie Nyandarua Kamau ino niyo ugaga ukoragwo uigua ta withamaki mai-ini ndio rona siasa imuri taru kwagirete mu haya wina kiuria kuri Philomena ararugama independent kuria Naikuru na Shikwa Muhu ararugama na kema kia Jubilee kuria county ya Nyandarua o mundu ana kiuria giake kuma kwi mwiroreri taru George Kafuti kuma Naivasha arajira Philomena geithika wauga atiriri at a girl child empoweragwo at the expense of a boy child. How true is that statement? George kutoka Naivasha. Ngwiciria ni kunyita tana nyita wega meciria mandu makoretwo atiriri at a girl child ara empower at the expense of the boy child no tiguo kuri na tiguo kufatie niguo ngumanishaga haya wa muhoho geithika ndageithika haya no waguo horo wa andu aria mahuragwo kihiko-ini athuri nao ri na ni gukiriri mateithagio no na nikio gender violence etakaga nikio njugire atire njugire ni gender based violence ndinauga ni atumia tu mahuragwo kuri athuri mahuragwo na nikio ndauga resource center yo tuguthondeka ona athuri aria hinyirireku kimeciria aria marahurwo ona otukamateithagia o toria tugukorwo tugiteithia atumia aria nao mara experience violence to violence to mutumia ohuragwo nikio turamita gender based to ni affectaga both genders no ya affect muthuri no ya affect mutumia naguo haya o mundu kimwe kia seconds ini no twende kuigua utauku wa o mundu wa gitigiki kia woman rep nigi yake Philomena gitigiki gitigiki ri ni kiokire kana gietikiririo thiini wa katiba itu nigetha kiongerere representation ya atumia thiini wa National Assembly na koguo oria ngugwetete haria kiambiriria mutumia uyu ri ni member of parliament na koguo majukumu maria member of parliament uri representaga constituency the 290 constituencies uri ekaga niguo mutumia uyu ekaga thiini wa bunge no we representaga county as a single constituency haya Wanjiku gwiciria no kuongerera uguo igato ni county member of parliament ni kuri andu magigitaga women rep na women rep ni gugu ni gukiuga rarugamirira atumia no ni county woman member of parliament uthuragwo wi mutumia kuongerera atumia ni undu wa bare ria tukoretwo atumia makoretwo makirwa ya wigi uhoro wigi urugamiriri no ni ngikirora nyonaga twagireire na ni turakiona history tari warora mundu ta Wangui wa Ngirici na atumia ari angi warugama rita rimwe miaka 5 ni enough Kamau kuonania quality ciaku cia leadership warikia miaka 5 ni wega ugagitiga ngigauka mutumia ungi nake agoka agakura kiutongoria nawe ugathie riu ukahota ukarwirira giti kingi gikuruirirwo na arume na ni woni wakwa na ngwiciria tugigita affirmative action seat no wega atumia tugakorwo mweke ucio tariu nie tondrari nominated MCA kwaria madingitikira guthie ku nominate ringi ta MCA mweke ucio tuike wa muyuthi ungi wa mutumia ungi ni wega ni mokaga to mwacokeria njamba haha iroria kiaga kurugamwo ni athuri neke no ni gwenda gugufavor hanini tu Philomena tondu we uri independent na ni murahurwo muno kuratuika guthurwo thuti ndiwe ukirica atia gutiratuika guthurwo thuti kuratuika guthurwo atongoria kiama yani kiama andu akiama niguo ndirenda kuga atiriri ritariri andu ni matuite matua a Kenya ni matuite matua and especially Nakuru County ati tutira cagura thuti turacagura atongoria mundu uria wonekete he maundu ekite na mundu uria ureranira maundu maronekana ni meguteithia andu kogo drama kani bare ya ciama hindira makia ruri rwaku kwa njamba ithe niki ni ruoya a purple feather ndina purple feather no gwiciria na turi ukohoro-ini wa ciama ri no ciama nacio ni nyingi kuri andu maragitetera makauga mwena wao korwo wi thuti okorwo ni Jubilee makaiga wao korwo wi thuti wathie ungi makaiga okorwo wi thuti ko gwiciria ngitikaniria nake for sure twagiire tukorore qualities
cio tongoria to Jubilee House nie riria ndiragerire certificate gwiciria kundu kuu no nganga gucoka hihi 2027 ngigira certificate ringi ito riu rita riri andu anya ndarwa ndiramera uhusiano wakwa nao ni haria bunge angimarugamirira na mashinani tukiruta wira sikuria Jubilee House. Thank you very much. Tumana mundu gwitwo Philomena netagwo Jerry wa Mwaniki kuma kuria kundu gwitwo county ya Naikuru ararugama gite kia woman rep na tigiti wa mundu kiumbe na gakire gake ni ruoya na ke mundu gwitwo Wanjiko wa Muhoho ararugama woman rep kuria county ya Nyandarua na kiama kia Jubilee. Tukwaragiria uhoro wa atumia tongoreni ugo mathina maria mari kuo no ngwiraga itua ria guthura mundu kana gucagura mundu riri moko-ini maku na kuria yaku tugwitaga tutigita gwita andu othe hari undu wa mathana na ona nginya wararamu no aria twakurehera ha ukamathorima no ukamarora na acio angi moka ukuhoya kura we ugatitua riaku we mundu kiumbe njita njoroga wa githijini ngucokeria na mohoro maitu ma ithaa ria thaa 3 ha wararamu tungithi kiharo tutware ha wararamu ri tungigithie Fra Stadium kana Karau Stadium. Yes ni sawa kungiothe kanini regete thengio reke jamba ino gwitwo ndiritwa ihura yuke ni waragi maundu ma Bitcoin cryptocurrency dia menyeire ku maundu maci na nyamu itagwo riri internet of things na ndugi aragi ati economic emancipation of the inua